Asante sana 254. Getenda's finest. Na tũrĩkĩria na rwa mũndũ wĩtagwo mũndũ wĩtagwo Kariũki wa Kĩarũtara. Tea mũciari. Ya mũciari. Ĩĩ, ndaumĩra na igũrũ. Ĩ aca. Aca ningĩ mũciari nĩwe ngai ya mũndũ ya kerĩ. Ũkĩhũthĩra kĩrĩa ũrahũthĩra gũkũ na arata, ririkanaga wĩũrie mũciari waku wahũthĩra na arata kĩu, mũciari waku harĩ kĩu arĩ ona kĩ. Ona ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ ũrahũthĩra rĩ, mũtĩe. No, tondũ no ũkĩage kĩndũ ũrahũthĩra rĩ, we mũtĩe, we menyaga ndũumire na igũrũ. Ĩĩ, na haha no tũcokaga na waciari nao rĩ, ĩĩ, magatiga rwĩmbo rũrĩa rwainĩtwo nĩ Wacubu. Ĩĩ, ndũkende timo. Yes. Ũmene atĩ tondũ timokaga mbuti ĩiyũrĩte. Ĩĩ, no ndũngĩkĩmaiganania. Na ndano ĩmwe yake maciarire. Ĩĩ, na Ĩĩ, ndũngĩmaiganania. Nothe mathiĩte gwetha. Othe mathiĩte gwetha. Ĩĩ, ndũngĩmaiganania. Hau mũciĩ nĩ ũndũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra atĩ we atĩ we ona wĩ mũciari werĩ, ndũĩ no nginya ũgaikia ritho. Ũgaikia ritho. Onokorwo kwĩragwo mĩnyaka ndĩiganaine rĩ, nĩ ũgũikia ritho. Ũgakira ũkona rĩu ũyũ ndarerutanĩria mũno. Effort yake rĩ, ti atĩ nĩ kwaga, atĩ kwaga piũ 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 piũ. Ĩĩ, onakorwo nĩ kwaga araga piũ piũ rĩ, ũkarigwo araga piũ piũ nĩkĩ na maumĩte ndemwe na timo. Na nĩ yaku, nĩ nda yaku. Na nĩ nda yaku. Na nĩ ũĩ piũ piũ we wĩ mũciari wake ithe nĩ ũmwe. Na ithe nĩ ũmwe. He maũndũ ona wagĩrĩirwo kũrora wĩ a parent. Yeah, you cannot just think that atĩ maũndũ atĩ megũthiĩ oro ũguo. Aca. Atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũragia atĩrĩrĩ, ũiguaga mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ, woka atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, woka atĩa? Tondũ tarĩu reke ngũteithie ngwĩre rĩ. Ngwĩre. Tarĩu ona hĩndĩ ũgathiĩ kũrathima ciana ciaku rĩ. Makwĩra atĩ nĩ maroka rĩ. Ciugo iria ũkaria rĩ. Cio ũrĩa nĩ ũkaringana kũrĩ ona tũmaũndũ tũkaringana. Ĩĩ, ona ũmendete oro ũguo. He ciugo ikaringana. Ĩĩ, ũkĩmarathima. Ĩni. Tondũ ta rĩu by the way ona wona athuri marĩ ona kũrĩa, ti ciana ciothe by the way matiritaga ũru. Aca. Aca, ona atumia ti ciana ciothe matiritaga ũru. Nĩ ũkoragwo na mũciari mwĩna aciari marĩ o erĩ hau, na kwĩ mwana mũgĩ by the way ũtathiaga akanengera nyina 5,000 na baba akamũnengera gĩkĩngĩ. Wanyita? Kũrĩ ũrĩa ũkaga hadharani akaneana 10,000 ci hamwe ikoywo nĩ ithe. Ĩĩ, nginya na nyina hau. Ĩĩ, na nyina hau. Na akamera tũtũ nĩtuo ndamũtigĩra ĩ. Mwĩberegenye na tuo. Wĩ gĩtanda-inĩ ũgĩkua ũkĩenda kũmarathima ũkamarathima ũndũ ũmwe. Ĩyo na ũkĩgaya indo Ngai akĩgũteithia ũkorwo nĩ ũgakorwo na tũindo rĩ. Ona Juthubu rĩ, Juthubu agĩũka gũkua ndarathimire ciana ciake. Atĩ ũmere inyuĩ thiĩi hena nyũmba ĩrĩa ĩ Isiri na ĩngĩ ĩ harĩa Kasarani na ĩngĩ ĩ harĩa ĩ kũrĩa Kayole, inyuĩ mũikare thĩ mũmenye ũrĩa mũkũgayana. Ona rĩrĩ, ona kũmatigĩra ciugo cia kanua, ona ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ ũramatigĩra, ciugo cia kanua iria ũkamera. Iria ũkamera. Ũkamera ciugo itiganĩte. Ĩĩ, kwĩ mwagangĩra ũmwĩre we wagagĩte ta maĩ mairũ tũirĩ we. Nĩ mũikĩtie ritho we. Arĩ gũkua. Wagagĩte ta maĩ mairũ tũirĩ we. Na waga gũcenjia. Ĩĩ, kana Ngai nake agĩkũrathime akũrute werũ-inĩ ũcio ũrĩ. Wanyita? Na he ũrĩa ũngĩ nake ũkera atĩrĩrĩ, Ngai ũcio wakuonia na akĩrathima moko maku rĩ. Wanyita? Athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ agũtũrie. Na atũrie nginya ona mbegũ yaku. Ĩĩ, na kĩrathimo Na gĩkĩ. mũciararũke mũkĩre nyama. Mũciararũke mũkĩre gĩkũnyi. Ĩndĩ ĩyo nĩ irathimo ũramaitĩrĩria. No nĩ gũkũringana mokaga atĩa. Gũtĩa nĩ tĩa. Gũtĩa tĩo. No wakinya nĩ harĩa ciugo cia kanua rĩ. It is very hard. You are going and they are from the same limbs. Ĩĩ, nĩ akuma mũthirimo ũmwe. Othe nĩ ciana ciaku. No nĩ ũikagia kĩ? Ritho. Nĩ ũikagia ritho. Ĩĩ, ũkona ũyũ ng'ania rĩ. Oka atĩa? Ũũ ndĩmũcirĩire mahu matatũ. Ndũngĩmũrathima ũndũ. Atĩ ũyũ ingĩona thimũ yake nĩ menyaga gwake gwĩcira. Wĩ harĩa gĩtanda-inĩ ũgĩcaya rĩ. Wameta othe moke me hamwe rĩ. Ngai angĩgakũhe kanya ta kau rĩ. It's very hard. Ciugo itingiuma ũndũ ũmwe. Na ngakona gũtikinyaga ihinda rĩu thikũ ici. Rĩa kĩ? Ũiguage atĩ baba nĩ aratwĩtĩte atĩ nĩ arendaga kwĩgaya. Ĩhĩ, by the way andũ no mararia by the way. Ĩ, andũ no mararia. Ta rĩu ona hangĩrĩ mũthuri by the way ũrathikwo rĩ, ũrathikwo when? Arathikwo, ĩ, arathikwo, arathikirwo Saturday nĩ arahĩtũkire kana nũ ũranjĩra, there is somebody. Aranjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio by the way rĩ, Ĩ nũ ũraheana ndeto icio? Fine, nĩ njũĩ nĩ hegũka. Ararĩ na mĩaka 100. Nwanyita? Na nĩ ametire na akĩmera atĩrĩrĩ, na ingĩgakua Monday mũgathika Saturday. Ĩ no nĩ arĩtie ciugo nginya cia kũmarathima. Kĩrĩa hekĩte nĩ atĩrĩrĩ, Ayubu nĩwe hatarĩ ũrĩa tũraragia nake ũhoro wake mũthenya wa ira. Hatirĩ na andũ acio a kũrutĩrwo ũira nĩ Ngai. Nwanyita? No matukũ mathianga rĩ, no harĩ nginya handũ atĩrĩrĩ, tareke ngũteithie ngwĩre. Wacha nikwambie kitu. Ti atĩ ndũgakaiguĩra. Atĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Wakũra. Ona andũ maiguanaga ũrĩ ona hinya. Muoe Ngai nĩ ateithagia mũndũ agakaiguĩra. Ũkaiguaga higo ĩyo ndiraigua ta ĩngĩruta wĩra. Ona ingĩthiĩ mĩeri 6. Athuri aingĩ nĩ makoragwo marĩtie. No ndĩrauga rĩrĩ, ndwĩ tene waiguaga atĩrĩrĩ, atĩ baba nĩ aratwĩtĩte gĩcagi. Ndũĩ rĩu thĩna. Thĩna nĩwaiguaga ũguo, no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu ona mababa macio maretana gĩcagi rĩ, ti atĩ matirĩ ũkuo marĩ ũkuo, no mena mathĩna maingĩ. Koguo rĩ, mũrathiĩ kũmarora every other time throughout. Mababa marĩa matigarĩte mena hinya wa kũrĩa nginya gĩtheri na baba agakũra na agakoma rĩ, marathiĩ o manyihĩte. Ti ta ũrĩa rĩu marĩ kuo tene, tondũ nakuo rĩ, Ngai no agĩthiĩte atũrekereirie thĩ ĩno. Mĩrimũ ĩno yakaingĩha. Tũmĩtindĩke ũrĩa tũkwenda. Koguo mũtiagaga mũndũ ũrainũka, mũbanganĩte ũrĩa Mũthiaga ũrainũkaga. throughout, mũthiaga throughout. Kũbiru ndawa. Na gũtwara nyamũ ici ciĩtagwo diaper. Mũthiaga throughout. Nĩkĩo ndũiguaga atĩ andũ nĩ maretĩtwo marĩ hamwe. Nĩ anini matigarĩte. Arĩa akĩrĩa na ningĩ nao athuri rĩ, kũrĩ ona angĩ nao rĩu maiguaga ta matarĩ. Ĩna kĩrathimo kĩu. Mũndũ eka mathabu make ma ũrĩa maica marĩa aikarĩte rĩ, karirikana mũndũ aitire, mũndũ arogithirie, ciana atiganĩirie, mũndũ ahiũririe. Etha we mwene rĩ. Akora ũtigĩte kĩrathimo atigĩtie thĩinĩ wake. Kĩrathimo enakĩo. By the way, maũndũ marĩa, listen, tathikagĩrĩria andũ by the way nĩ ũkũigua. Okorwo wĩna mũciari wĩ, okorwo wĩna mũciari wĩna kũrĩa gĩcagi rĩ, arĩ ona tũ conditions. Na tu, tene rĩrĩa andũ mararĩ, ũkonaga atĩ mũthuri ũcio by the way ena mĩaka 100. Arĩ o strong. Kana mĩaka 80. Kana mĩaka 70. Andũ marambĩrĩria kana mĩaka 70. Andũ marambĩrĩria Ena nginya ruo. Exactly. Na agacoka rĩngĩ akahurũka hau ekeneire. Akahurũka hau arĩ o ekeneire by the mũkeragwo atĩrĩrĩ. Mũkaigua atĩ niĩ na ciake ingĩra rĩ, arakorire baba agĩkua. Wanyita? Na mũthee areka atĩa? Arahurũka. Na mũthee arahurũka. Angĩmwĩtĩra ha ũcio? Gũtirĩ. Angĩmwĩtĩra ha? Thikũ ici by the way nĩ ũkaragĩria ciana ciaku kĩrathimo throughout tondũ rĩrĩ. Wahota kũhobanĩrio. Wahota gwĩkora no kana ũte gĩtaranio. O moragie nĩ aũ. Acio kĩrathimo atĩa? Wĩna mĩaka 70 ũgate gĩtaranio hau. Ĩikara 65 ũngĩmarathima atĩa? Nĩwonaga atĩ mũndũ agĩkinya mĩaka 95 na kũrĩ kũraigua atĩrĩrĩ, atĩ ndĩramenya ciana, kana ona nginya tũguka by the way nĩwakoraga nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩinũka maingĩ rĩ, nĩ maramenyeka. Rĩu we nginya na kuona kĩrĩa gati kwagaga kũmamenya, nĩ kũriganĩrwo ariganagĩrwo. Ũgathiĩ ũkamũcerera, wanyita mũkarangia, nake hau. Thutha wa kiumia kĩmwe rĩ, akaririkana nĩ katora arĩ kĩrĩa. Ũrokĩte. Nĩ katora okĩte. Ageta mũndũ ũngĩ hau akamwĩra atĩrĩrĩ, katora ĩrĩ ndaririkana. Na ithe ti katora arĩ gũkũ. Akerwo, agĩũkĩte mwakĩrĩrwo, ithe ndaumire gũkũ Sunday hwaĩ-inĩ. Ni ndangĩririkana. Loading nayo. Loading yecirwo. Loading yecirwo. Akũri kũtũrorete mũthuri. Ũrũmĩte gũkorwo goka. O mwaragĩra nĩ baba wanyu agakĩra, we ũnjĩrire wĩtagwo ũũ. Ĩni. Na ti atĩ nĩ watumia erĩ. Aca. Arĩ wa ciana inya. Ĩthĩ na ciana nyingĩ, nĩ wa ciana inya. Ago, na ĩno we nĩ ũraria, we nĩ ũrarĩria ciana ciaku ciũkĩte gũkuona. Ĩ, wateire gĩtaranio. Nĩkĩo orire, ona ndũngĩrekwo ume nja wa ngĩti. Aca. Tondũ wakũra ũguo rĩ, harĩ ũrĩa no nginya ũrĩanĩrĩrwo kameme-inĩ. Na ũkĩragwo ũgwĩkĩrĩte igoti rĩa yerũ. Na ena thĩna wa meciria. We. Ngakũheage ũhoro. Oi. Ngakũheage ũhoro. Atũteithie tu tondũ na tũiguĩre Nĩkĩo igua ndakwĩra ikara gũkĩaragia maũndũ mega Ĩĩ. igũrũ rĩa ciana rĩa ciaku, ũkaragia maũndũ mega, tondũ mahinda ta macio wonaga mekĩrĩkanĩro-inĩ, ũkaigua atĩ Jusufu ũrĩa arathima ciana ciake, Ibrahimu ũrĩa marathimire, Isaka nake ũrĩa arathimirwo. Nĩ ũkuona mahinda macio, by the way, nĩ ũndũ wa gũteng'erania na mũtũrĩre rĩngĩ nĩ maraga. Ĩĩ, ikaraga nao hau ũkamarĩria ciugo njega, Ũkĩmaratagĩra maũndũ mega ũkamarathĩra mĩtũrĩre-inĩ maũndũ yao. mega in their life. Ti kũmũragia atĩ mwana waku nĩ kaũndũ kahĩtia kanini eka, ũkamũragia agatuĩka kĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tondũ mahinda ma gũkoma gĩtanda-inĩ atĩ ũhorerete hau atĩ wĩke atĩrĩ, atĩ wĩtĩrwo rĩ, Nĩgetha atĩ ũmarathime rĩu atĩ nĩ gũkua ũrakua. Kũhurũka ũrahurũka. Ũrakorwo ribaro mata kũu nĩ wĩna drip na ndũraria. Ĩĩ. Maroka gũkũrora kũu. Nĩ ndawa iria ũrahũthĩrwo iria ciĩna hinya. We kwenda mũndũ ona ihinda ta rĩrĩ ũkaragĩria ciana ciaku wega. Yoke tondũ ihinda rĩu rĩa gũcemania twambĩrie atĩ kũmarathima na ciathire ciaikũrũkire rĩ, it might not be there. Yeah, it might not be there. Athuri aya tene akĩrĩkanĩro, by the way rĩ, ũngĩthoma ũhoro wao, very interesting, kotaiguaga nginya Daudi agĩũka gũkua. Ĩ, Daudi nginya agĩũka gũkua, he knew, wanyita, na nĩ maririe nginya na mũndũ mũriũ wetagwo Solomon. They talked. They talked na akĩmwĩra ũrĩa egũikara na ũrĩa egwĩka. Ĩ, wanyita? Rĩu ihinda rĩrĩa twĩho tũtiraheo time ĩyo. Aca. Nĩ ĩrathiĩ yagĩte mũno, by the way. Tondũ ndũĩ mĩrimũ nayo ũroka gakora atĩ mũndũ agĩkinya mĩaka 60 rĩ, ndaraga mũrimũ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, atĩ hena mũrimũ anyuagĩra ndawa ĩno ĩragwo atĩ nĩ mĩrimũ ĩno nĩ wĩ mwĩrĩ-inĩ waku rĩu. Waiga 60, akwĩra mũthuri onawe ũngĩthiĩ ũikio gĩthimi wega rĩ, ĩ, ũikio gĩthimi wega, thibitarĩ ndũngiuma ũtarĩ ndawa, no nginya ũngĩkua na kĩratathi kĩrĩa kĩrĩa gĩa gaki. Na ti mũthemba ũmwe. Na wathiĩ wera ndagĩtarĩ ĩka atĩrĩrĩ, Ngwendaga gũhe clean bill of health. Clean bill of health. Ĩ, na nĩwona wĩna mĩaka 37, clean bill of health, ũtonye kũu, ũikio ithimi wega, ithimi wega, ĩ, wega biũ, ithimi. Ĩ, ndagĩtarĩ akwandĩkagĩra agakwĩra ũgere pharmacy. Ũgathiĩ pharmacy wĩna karatathi kana thikũ wagĩire rĩu mĩtambo ya kambiuta. Ĩyo ũthiaga hau ũkaneanaga kandi. Ũkaneanaga kandi yaku. Ĩ, ũkuona woherwo mũtũkũ na wĩrwo atĩrĩrĩ, ũcoke thutha wa ciumia 2. Review. Ĩ, ũcoke review thutha wa ciumia kũrorwo kana ndawa nĩ iraruta wĩra, ona ndagĩtarĩ agũthima nĩ onaga hakuhĩ kũgũrũka no ataramenyaga. Thakame yaku anga ĩna ndũĩ. Ĩna ndũĩ. Ĩ, hena indo ibataire gũthambio, aciaga gũthambio kana irĩ gwĩka atĩa? Nakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ndũngĩtonyora ũguo cholesterol, ĩtagwo cholesterol. Ũthiĩ ũthimwo. Ũkerwo ĩ igũrũ takĩ. Ũkũra igũrũ. Wĩrwo atĩ wamba ũtigane na red meat. One nyamũ ĩno ĩtagwo uric acid, nayo ũthiĩ ũthimĩrwo. No nginya ũngĩcoka ũngiuma kũu na ndawa, wende kana ndwende. Na andũ aya twĩndũ tũrĩ tũtatũhingĩirwo mũndũ ũkinye mĩaka 35. No nginya ũhingĩrwo kĩndũ. No nginya kĩrĩa ũtangĩingĩrwo no Jesu. Ĩ, continue consuming Christ. Ah, but anything else, ai, wĩra-inĩ nĩ akũhingĩrwo. No nginya wĩrwo ĩhĩ wae. Angĩkorwo uric acid yaku ĩ igũrũ mũno. Angĩkorwo tarĩu wĩragwo ũkorwo wakinya mĩaka ĩho 50, ũkerwo ũhoe Ngai ndũkanaunĩke kũgũrũ rĩ, kana unĩke handũ rĩ. Tondũ nĩ hagũikara mũno agĩkahona. Koguo nĩ wega mũndũ agaikara akĩririkanaga atĩrĩrĩ, agaikara akĩririkanaga atĩrĩrĩ, athuri aingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro utawasoma pale, ĩ, ũngĩmathoma nĩ ũkũigua they had time with their sons. Wanyita? They had time with their children, makĩmarĩria na makĩmatigĩra irathimo Ĩĩ. Ĩĩ. Igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, kĩu nĩkĩo kĩrathimo. Gũkũ kũngĩ nĩ kũmũhe, nĩ aramũheire nyũmba, ĩ, nĩ aramũheire ngari. Wanyita? Rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo kũheo kũrathima. Rĩu nĩ kwarĩria maũndũ ta macio ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, ũigue mũndũ ũgwĩtwo Isaka akĩrathima mũndũ ũgwĩtwo Esau na Jakubu. Wanyita? Ũigue mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akĩrathima Isaka we mwene. Ũigue mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akĩrathima Ishumaeli we mwene. Ĩ, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ũigue Jakubu akĩrathima ariũ ake 12, akĩmarathima na akĩrathima nginya ona ciana cia ciana ciake, akĩmarathima. Thaa ici Thaa icio ona andũ nĩ marakua na ihenya we. Nona speed, the speed of dying. Yes, ũgakorwo atĩ ndũnaheo time ya Yeah, it has accelerated. Process Ĩ igũrũ. ya gũkua rĩu. Ĩ igũrũ, ti ta tene, ti ta tene. Na ithuothe no tũrorete. Ĩ, hau nĩho tũrorete. Now we have to demystify. Ũgwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩka about death. It is inevitable. Yes, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. It is inevitable. Yes, you have to die. Exactly. No rĩu ũkahobanĩrio hana atĩa? Kĩrĩ kĩo kĩũria. Kahobanĩrio hana, that's the question. Ai. Mũndũ naikare akĩmenyaga atĩ wakinya mĩaka ĩho rĩ, ũguo igua tũrauga rĩ, aragia maũndũ mega. Igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku. Nkaragia maũndũ mega, tondũ maũndũ macio mega rĩ, nĩmo mangĩgũteithia, nĩ megũgũteithia mũno, tondũ no wage kuona ihinda rĩu rĩa gũikarania na ciana ciaku, ũmahe ũhoro, ona ũmarathime, na ũmatige moko-inĩ ma Ngai, matigage every other time. Tondũ no hihinywo nĩ mĩrimũ ĩreyumĩria, ĩreyumĩria very very fast. Very fast, mĩrimũ ĩroraga andũ very fast, ĩtuĩke nĩyo wĩnayo. Koguo nĩ wega ongeanga tu mazuri, wawishie mazuri, bless them, guide them and always be there for advice wakikuhitaji, tondũ Twĩkire busy mũno. Hey, we harĩa ũrahũmũkĩra nĩho rĩu ũrambia kũpambana na indo ũtaramenya nĩ ndũĩ. Ndũĩ kaba kũrũa na mũndũ ũmenyage ũcio nĩ my brother na ndũramenya kĩrĩa mũrorania. Kame mũrarorania mũgũnda. No ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ ũkona karatathi-inĩ andĩkĩte pathogen. Karigwo pathogen nũ? Ũcio ũretwo pathogen ye ni nani? Koguo nĩ wega tuikare tũmenyete. It's very important, by the way, ikara ũkĩaragĩria ciana ciaku wega, tondũ ihinda rĩu rĩa gũka atĩ magatuĩka atĩ mwĩ hamwe nao gĩtanda-inĩ kana mwĩ mũciĩ nĩ wameta, wacoka atĩ ningĩ thutha wa thikũ 2 kana 3 nĩ wakoma na nĩ wakua, no rĩkorwo rĩtarĩ ho. Ĩ ũkorwo ũrahangaikĩra kũrĩa maribaro kana kũrĩa kũngĩ nĩkuo ũrahangaikĩra. Riko ndũngĩririkana ũhoro wa kũrathima. Aca, kongĩkĩririkana na hĩndĩ ĩyo mũrarũa na gĩkuũ. Tondũ naguo mwĩrĩ waku nginya hinya ũrĩa nĩ ũkũgitĩire hinya. Ĩ atĩrĩrĩ, kora cia kũrũa na gĩkuũ nĩ mũcetho. Aca. It's not a joke, man. You are trying to survive. Yeah, you are trying to live. Sawa sawa. Ah, njiguaga he mũndũ, he andũ mathire kũrĩa itũra rĩmwe bũrũri wa India, mũndũ ũmwe akĩona andũ matarĩ mathiaga magũrũ matheri, ũcio ũngĩ akĩona biacara ya kwendia taritari. Opportunities. Kũringana na kĩrĩa How you translate how you it. Translate it. Tondũ no ũthiĩ, by the way, ũgũthiĩ wone andũ matarĩ na kĩ Ũmaiguĩre na tha. iratũ maiguĩre tha, mũkarigagwo kaima rĩu aya marĩ. Ũkamahoyagĩra. Kamahoyagĩra ũkĩra mwathani Jehova Ngai. Maririkane. Gatũra kau ndarĩ kangĩra kamaririkane Jehova Ngai. Uma uyo ũgathiĩ nake ũcio ũngĩ nake athiĩ. Ndonire ciana ũrĩa ciathiaga magũrũ igĩkinyangaga mahiga na ũrĩa nĩciaiguaga ruo. Mateithie mũthamaki Ngai, ũmahe gĩa gwĩkĩra magũrũ. Ũngĩ nake arandi kũu akira kona hehehehe, ici nĩ birioni irathiĩ magũrũ, ici nĩ birioni. Irorĩra gũkũ gĩthiĩ thondeka maratũ, tondũ ũngĩona magĩthiĩ ũguo nĩ kuga matirĩ na indo nyingĩ. Thondeka maratũ ma raithi. Ũthondeka maya maburuta. Maburuta. Ndikamatamata ma CDF. Maratũ merũ metagwo marina. Ũthondeke macio ũguo matarĩ na goro. Ũthondeke marina. Ma magana igana igana kana merĩ merĩ merĩ. Ĩni ma plastic. Matiga kũhĩaga gũthihinywo magũrũ nĩ mahiga. Na nĩũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutagwo nĩ ũrĩa nĩ wa Monica. Wa Kariobangi. Ĩni akĩoro mũrũndi ona ndĩragĩciragia twarie nake oho twethe mũrũndi. Yes, ya maratũ ĩngĩthondeka maratũ. Ĩni tũmandĩke Mansai mwendwa wa Monica, tũkamendie na gũkũ kĩrĩa. Kajiado. Wataka Kajiado. Ĩni tũcoke mekĩre tũnyamũ ndayo ndirakana. Kaga gĩkĩerũ. Ĩni. Gĩaka kahiga gathira. Ngĩna ndayo ndirakana. Ũgĩkĩre ndayo ndirakana. Ũgĩtware na gũkũ kũrĩ andũ megũ consume. They will consume. Koguo nĩ ma ideas maraiga atĩrĩrĩ, itonga itiendaga gũthumbũrwo. Aca. Ona itiendaga gũkombwo, by the way. Aca. Gĩtonga kĩendaga gũka na kĩa idea. You Ũkamwĩra reke ngũteithie mũthuri tũngĩikũrũka na gũkũ Kĩrĩbĩ. Ehe. No ara gũkũ Kĩrĩbĩ. Ĩĩ. E handũ ndonire tũngĩiga handũ hega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ handũ hega mũno tũige kawaci na tũige ngara cia kisasa. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu wamwĩra ũguo nĩ mũgũtwarana. Ĩĩ. Ĩĩ na ũtinda ũkĩmũria mũthuri kũhana atĩa? Ndina kaũru. No ũnyanĩra mĩtĩ ĩtano hau. Ah, tareke nĩ ngũkwarĩria. Rĩu ũhoro ũyũ wakinya hau korwo wĩ mũthiru. Nĩ moranĩrwo ũguo. Ũranĩrwo hau. Ĩĩ. Na no ekuoyaga nginya thimũ ciaku. Yes. Na to kwaga kuoya thimũ ciaku ona no endera ona no akinya handũ ona ndekwenda nginya gũkuona kana mũcemanie. Ĩĩ. No ũngĩũka na idea Ĩĩ. ũmwĩre kwĩna mĩtĩ ĩno ĩtagwo mahogany. Yes. Ĩ mũnene. Ngwendete mũno ndenda handũ ndĩratwarie ngũraiga kana ũcemanie harĩa Kiambu Road. Ah, ĩkoguo ĩ hũrĩra around kĩndũ 5:30. Ehe. Nĩ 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 ngũkwĩra handũ tũngĩonana. Ĩ no nĩngwendaga tuonane tondũ he kaũndũ ndĩraruga ĩ. Ĩĩ. Na ndĩrona kangĩgĩa ta tũngĩteithĩka. Ndũyona no ũkĩnjĩre ũkĩngwetere nĩgetha tũgĩcemania angĩkorwo ndĩgecirĩtie. Ĩ nĩ kabiacara kena gũkũ Kongo. Ĩĩ. Ĩ gakũrehe he mũthuri mũrata wakwa mũrata wakwa ũkoragwo wĩ mũkongoris. Ĩĩ. Ĩ na we nĩ ũkĩte twaranaga ũru na nĩwamenya. We ngwĩraga tu ũgaikia mbia tũkona kĩrĩa tũrona tũkarĩa. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo akwĩraga atĩrĩrĩ. Ehe. No tuonane for that. Agũkwete 5:30. Ũkwete 5:30. Tondũ araigua hena kaũndũ wĩ nako. Ĩni. Yes. Na nĩaiguaga nĩ ũkaga na tũma ideas. Ĩĩ. Wĩ tũndũ ũkaga natuo by the way we wĩ kahakaha. Ĩĩ. Here and there. Yes. In fact andũ acio reke ngũteithie ngwĩre. Ehe. Acio matũragio nĩ andũ acio. Ĩĩ. Ĩ acio nĩo mamatũragia. Ona nĩwona ona andũ aya ũiguaga atĩ mũndũ atongire na wĩra fulani. Ĩĩ. Waigua atongire na wĩra fulani atĩ wĩra ũcio nĩwamũteithirie na agĩtonga. Kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa ventures ici ingĩ makoragwo nacio rĩ. Ĩĩ. Akoragwo ateithĩtio nĩ andũ angĩ. Yes. Na akoragwo ateithĩtio nĩ itonga ingĩ. Aca. Kaingĩ na kaingĩ ateithagio nĩ andũ kaha kaha we. Ĩĩ. Ũgakoraga atĩ kwĩ mũndũ ũthiaga kwĩra atĩrĩrĩ. Wacemania nake akwĩra area ya gwitũ nĩwona area ya gwitũ. Gwĩ kĩndũ kĩmwe tu nyonaga gũtarĩ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩmwe tu nyonaga gũtarĩ. Ehe. Gũtirĩ nyũmba njega cia toro. Ĩĩ. Wanyita? Handũ andũ mangĩ mũndũ andũ mũndũ angĩkoma. kana garden njega. Ĩĩ. Ĩ garden njega. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Mũndũ ũcio no amũhingũra meciria ũkaigua akũria atĩrĩ na kũu he handũ mũndũ angĩona mũgũnda wa ĩka ta ithano. Ĩĩ ona he mũthuri wĩ hau wake ndũgĩkinyĩte ithano ĩ. Ĩĩ. Arendagia ĩka 3.5. Ĩka 3.5. Ĩĩ nĩguo arendagia. No tũmuone rũciũ. Ah, ndũreke ngũhũrĩre ndĩmũhũre tondũ ndĩna namba yake ndũreke ndĩmũhũrĩre. Bas. Yes. Bas. Akamanyitithania. Akamanyitithania. Ũkaigua ũyũ nake ndĩ noke arĩaga percentage gake. Nĩarĩa ka percentage gake. Ĩĩ. Ũyũ nake rĩu arĩa ka percentage gake na no ũrĩigua kuma hau by the way mũndũ ũcio mũtiũranagwo. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ wamũhingũrire maitho thĩinĩ wa ndirũ cia mbere rĩ Ĩĩ. na igĩthiĩ thuru wega rĩ Ĩĩ. mũtiũranagwo by the way. Yes. No ũroa kũhũragĩra mũndũ wĩna kanyamũ gake mũkamũragia kũmũria kana wĩna mĩtĩ ĩrĩ hau thimũ-inĩ. Matiendaga rũgano rũu. Ũnjikĩrie. Matiendaga rũgano rũu. Aca. In fact ona no agũikĩrie 10. Ĩĩ nĩgetha na ndũkanamwĩtie rĩngĩ. Nawe Kumagia hau ũngĩtia mũndũ mĩtĩ ĩrĩa agũikĩrie 10. ũkamenya akwĩra akwĩra atĩrĩ Never ever. again call me Never ever. to ask for money from me. Ĩ kana njĩtia mbia. Ĩĩ. Ĩ ũguo nĩguo mekaga by the way. They will do that. Yes. Yeah, you last for 2 they will give you 10. Ĩĩ. Yeah, an indication. Tondũ nĩaramenya ndũgacokia. Ĩĩ. Ĩĩ na kuma hau by the way ndakoya thimũ yaku. Aca. No ũngĩtuĩka atĩ wĩ mũndũ ũroka na tũmaũndũ twega ti tũmaũndũ twa gũkonia andũ. Aca. Kaũndũ kega na mũkorwo atĩ ndirwo mwahũrire nĩ yathire thuru. Ĩĩ. Andũ acio ta maka by the way makũigaga haha njegeke-inĩ. Ĩĩ. Ĩ makũigaga njegeke-inĩ. Wamwĩra kwĩna mĩgũnda ĩragũrwo na kũrĩa Oro Bajeta. Ĩĩ. Ambataga na kũu. Wamwĩra kũrĩa Rumuruti ambataga na kũu. Wamwĩra nĩ Laikipia athiaga na kũu. Wamwĩra Ĩĩ. biacara ĩ Mombatha mũgũikũrũkania nake na kũu. Ĩĩ. Bio by the way. Ĩ mũkaria mũkaiguithania. Kamwĩra mũnene nowadays by the way kabiacara ndĩrona ta kangĩrĩa. Ĩ tondũ makoragwo me busy. Ĩĩ. Ĩ busy. Tondũ rĩngĩ we ndarĩ na maũndũ macio kũndũ angĩingĩra gwa kũmenya Ĩĩ, maũndũ tondũ maũndũ marĩa namo nĩ mwarahanyũkania namo. Ĩ nĩ ahanyũkanĩtie na macio. Kamwĩra akaigua kũria nĩ karĩkũ. Koguo raiga nĩ kangĩrĩa. Kamwĩra nĩwona Kiambu Road. Kiambu Road by the way ũngĩhota kuona 100 by 100 Ĩĩ. ũige betũrũ. Ehe. Ah, Kiambu Road nĩ ũkũrĩa. Ah. Ũkaiguaga ihingũkĩte kũ ta rĩu irathundũka ta kĩrĩa Kiambu Road. Betũrũ. Ah, ũguo nĩ ta makunũ. Ĩĩ ndarĩ na kũu last week. Nĩ ta makunũ. Ona ũgĩthiĩ bara ĩyo wĩrĩgĩte tene ũkarigwo kana kaĩ ũrire. Gũtirĩ ngari ĩngĩtindĩkwo atĩ ndĩrĩ maguta. Aca. Aca. Gũtirĩ ĩngĩtindĩkwo. Ona ĩngĩhorera haha nĩ kũkurutũka. Ona ĩngĩhora ĩrakurutũka ĩgakinya betũrũ-inĩ ĩyo ĩngĩ. Icio nĩ biacara na nĩ andũ mahetwo ma opportunities macio. Nĩ andũ maheanĩte ma ideas macio. Yes, tondũ mũndũ na gũtuĩkaga atĩ we wĩra waku atĩ nĩ wa gwĩtagia mũndũ mbia gũtingĩhotekeka. That one cannot be and it will never be atĩ ũtuĩke atĩ we ũikarĩte hau wĩra waku nĩ wa gũkombaga andũ. No nginya wĩrute gũka na ma ideas. Ũkera mũndũ tũngĩgera raini ĩno no heke atĩ no hoke kaũndũ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga kwĩna andũ nao mena Ngai arathimĩte na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ideas. Ũndũ ũngĩkĩka na ũndũ ũngĩkwo. No nake mũndũ ũcio akorwo ndarĩ na kĩ? No hoti. Ndarĩ na mtaji. Hana mtaji bwana. Wakora andũ acio nĩo mathiaga mahingũrĩte arĩa angĩ maitho. Atĩ hena ma idea mũndũ ũcio ena maingĩ takĩ. Ndĩrarĩ na gũkũ Kabati. Ndĩrarĩ na gũkũ Keno. Ndĩrarĩ Mũrang'a. Ndĩrarĩ Koimbĩ. He biacara njiguĩte. Harĩ ũndũ andũ mareka. Kwĩ andũ, kwĩ andũ, kwĩ kaũndũ andũ mareka. Mũndũ ũcio agĩikũrũka na kũu. Ndĩrarĩ Gatũndũ. He ũndũ ndĩraiguire andũ makiuga. Ũngĩkwo kũu ũngĩmateithia mũno. Mũndũ ũcio agathiĩ ageka atĩa? Akaigĩrĩra. Na ũkona handũ hau hathiĩ wega takĩ. Akaigĩrĩra na ũkona by the way mũndũ ũcio na maita maingĩ ũkoraga, na nĩ ũkarora na nĩ nyenda gũgaikara ũkĩroraga mũno. Andũ arĩa maheaga andũ acio ma ideas rĩ. Andũ acio matigaga mũno. Aca. Ndũngĩikara kiumia kĩmwe mũtonanĩte nao. Aca. Me hamwe. Me hamwe tũkĩrĩ andũ aingĩ tũĩ. Na ũkonaga mũndũ ũcio by the way me hamwe nĩ arata. Nĩ arata. Nĩ arata by the way. No ũrĩa nĩ wakuongo ideas. Nake o nake nĩ wakũrekereria mũtanji. O nake nĩ wakũrekereria mũtanji. Na ona ũrĩa no ateithĩkaga o kũu gĩtagatĩ-inĩ. Nĩ ekwaga gwĩteithĩka nĩkĩ? Egũteithĩka mũno tondũ wa rĩrĩ. Idea ĩrĩa nayo rĩ, na business opportunity ĩrĩa ĩho nĩ ya mirioni mĩrongo ĩtano. Wanyita? Na ndarĩ. Wanyita? Thĩinĩ wa deal ĩyo rĩ, akarĩa merĩ. Ciana to irathoma. No irathoma. Kuma hau rĩ, ũyũ akamuoya, akamũtwara, tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo na ma ideas, akamuoya akamũtwara na gũkũ kũndũ gwĩtagwo na nyuki kũrĩa Timau. Mũndũ agũrĩte mũgũnda ta ĩka 4 kana 5. Akamũria rĩu gũkũ tũngĩka atĩa, akamwĩra ndiga gũkũ. Ũkaigua ikara kũu mĩeri 6. Aikora kũu mĩeri 6. Ũkaigua kũu nakuo rĩu no mĩciri ĩraikũrũka na gũkũ. Ya mirioni magana merĩ. Ũkona nginya nĩamũgũrĩra gakari. Edi. Ora mũndũ nĩamũgũrĩra gakari we. Edi. Gagũthiaga nako nĩgetha ahote kũmũteithia kũrora tũmawĩra twake. Yeah, nĩ there. Acio matitigagwo. Aca. Acio matirekagio. Mũndũ oka na idea cia kwĩra atĩ tũngĩkorwo no tũthiĩ ũũ. Kana tangĩikara oho no hathiĩ ũũ. Acio matirekagio by the way. Aca. No ũngĩtuĩka atĩ we wĩra waku nĩ wa, nĩ ngũgwethaga ĩ. Ũreka no ũnyonere ngiri mũgwanja na magana manana ngagũcokeria rũciũ rũcinĩ. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio reke nĩ tũkwaria harĩa ndĩ busy kidogo. Ũhoro ũcio nĩ wathira. Na ũrĩa mwega ngwĩraga atĩrĩrĩ, tũtindĩkĩtwo. Tũrateng'eretio mũno nĩ KRA. Ta rĩu niĩ ira maratindire gwakwa. Ndũĩ nĩkĩo arĩa magagĩtiganĩra? Ndũĩ. Tondũ magĩkwĩra nĩ amatindĩkĩtwo ndũngĩmenya na KRA ndũngĩmenya, angĩkorwo maratindire ira rĩ. Na nĩ ũramenya ndaretio ciringi 3. Nĩ ciringi 3. Ai, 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 ai. Oi. Ithe wa Mũngai. Woiga rĩ. Au. Hĩ. Ĩgũtindĩkwo. Ĩtũtire atindĩkei. Mũno, mũno, mũno. Ai, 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 tũtindĩkĩtwo. Tũtindĩkĩtwo mũno. Akwĩra nĩ KRA rĩ. Rĩu no ugire, no ine rwĩmbo rũu rwĩtagwo Itonga Itiendaga Gũkombwo. We Ngai akĩahĩtia. No na gũtirĩ mũndũ wendete. Ũkombo? Ti itonga. Gũtirĩ. Ti itonga. Mũtirĩ onau. Gũtirĩ mũndũ, tondũ harĩa hagũcokia mbia rĩ. Hau no hakorwo na Nĩ harĩ thĩna mũnene ngucanio mũno. njũru mũno. Njũru mũno, by the way. Ĩgĩaga hau. Andũ Ngũrũtano. Na nĩ indo ciaku mũndũ abate, na nĩ akwĩrire wega ngagũcokeria mũthenya wa Wednesday. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Na ĩgathiĩ Wednesday ingĩ ta 4 kana 5. Rĩu kuma hau ũgetigĩra rĩu nĩ ũrĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. We nĩkĩo Equity ĩkoragwo thĩ ĩno Ngai aigĩte Equity nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Na kũrĩa kwa Mũrata Sacco metagwo ũũ. Unitas. Unitas. Tonya kũu. Na tai. Ngira tai Sacco. Ona acio nĩ kwanĩrĩra managĩrĩra. Ĩ, atĩ ũka tũkũhe ngombo. Ĩni. Ĩ, na tũtigũgũteng'eria. Ĩni. Eh. Ndanakĩigua mũndũ arĩtie ũrĩa ũngĩ kana nĩ aramũigua kameme. Ĩ. Ĩ. Agĩtangatha atĩ nĩarenda nĩagũthiĩ kũoya ngombo. Ũranjua kameme ngĩtangathwo atĩ ndĩraheana mbia. Ũroka kũnjĩtia Ndĩrakombanĩra mbia mbeca. irĩkũ ũranjĩtia. Tiga maũndũ macio maku wĩ namo. Niĩ ndikombanagĩra mbia. Eh. Thiĩ ũthikĩrĩrie kameme. Ũigue nĩ kũ- nĩ magĩtangatha kũu nĩ a marauga atĩ marakombanĩra mbia. Arĩa marakombanĩra. Equity kũu Taisaco Unitas me kũu. Ũcio nĩ arĩkia nawe. Gũtirĩ mũndũ wendete. Aca. Tondũ ũiguaga ruo rũu rwa gwĩtia mũndũ mbeca akwĩrĩire nĩ ngakũnengera Wednesday. Exactly. Na Wednesday nĩ yakinya. Ona andũ aingĩ by the way nĩ matiganĩte na andũ. Ĩĩ. No gekunya moni ũkaiga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Thukuru ĩrĩa ndathiĩ. Yes. Ĩrĩa ndathoma. Ĩĩ. Ndathoma lesson ya ngiri 10. 10. Ĩĩ. Na niĩ kĩu gĩthomo. Ĩĩ. Ngũkĩrĩra nginya ngakua. Ndĩrakĩrĩra nginya ngakua. Gũtirĩ ona ũ ngakombera mbia ciakwa rĩngĩ. Tondũ rĩu rĩ wamũnengera rĩ Ĩĩ. kuma hau rĩ nĩ mbara ya gwĩka atĩa Ya gwĩtania. ya gwĩtania. Ĩĩ. Nĩkĩo ũraigua atĩ gũtirĩ ona ũ gũtirĩ wendete by the way gũtirĩ Gũtirĩ. gũtirĩ wendete. Ĩĩ. Nĩwona gũteithia is very different. Yes. Nĩwona gũkombanĩra Ĩĩ. is more different. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ tũgĩkombanĩra nawe rĩ Ehe. hena mwĩhoko atĩ nĩ ũreka atĩa nĩ ũracokia. Ĩĩ. No ngĩgũteithia rĩ Hatirĩ handũ ndĩrabanga atĩ nĩ ũkanjokeria. nĩ tenda we manenda zako. Yes. Na nĩwe gacũrĩ nĩgetha gakorwo kena cama rĩ Ĩĩ. ndũngĩũka kũnjĩra ngũteithie tondũ nani nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. Ngai nĩ akũmbĩire mũteithia. Roho mũtheru. Roho mũtheru. Nake. Akũmbĩire mũteithia. No nĩgetha kagĩe cama no nginya ũke. Njethera mĩtĩ ĩrĩ. Ngagũcokeria. Nĩ ngagũcoti Saturday. Yakinya nĩ ngagũcoti nĩ wamenya nĩkĩ Nĩ gũkomba. nĩ rũni Ĩĩ. ũraneana. Yes. Nĩ ngagũcoti Saturday rĩ Ĩĩ. that's where we draw the line. Yes. Yeah. Na Saturday ĩyo yakinya we nawe ũgoka ũkeherera. Rĩu ya Saturday yakinya rĩ Ũkeriganĩrithia. ũkambia kũhe tũrũgano twaku Ĩĩ. na nĩ tũkiuge no twega. Ona kũrĩ mũndũ ũkwĩra mĩtĩ yaku ĩrĩ ndĩ nayo na ngĩrĩ nayo haha ona nĩyo ngwendaga gũgũikĩria ĩ. No ningĩ rĩu ndarigwo atĩ ngwĩgũikĩria njoke ngwĩtie. One. Tondũ rĩu rĩ ndĩ nayo. Tũthiĩte thibitarĩ. Ĩ, mwana wakwa ndathiĩ magũthaka agũanga agitũka kũgũrũ. Nĩngĩra mboco iniũrũ. Arĩ ngwendaga gũkũnengera mĩtĩ ĩno yaku Maicani ĩrĩ. ekĩra mboco iniũrũ tũthiĩte thibitarĩ hĩndĩ ĩyo aikarĩte harĩa hetagwo kĩrĩa Aikarĩte handũ igũrũ arona ngari ikĩbathũra. ona mbari ngari igĩhĩtũka. Ĩĩ. Ĩ, wamũhũrĩre amba kwarũrũka thĩ Ĩ, nĩgetha eherere inegene. eherere inegene akũhenie atĩ mwana nĩekĩra mboco iniũrũ. Enda bũrũri ũyũ wĩna ndwaru. Na reke ngwĩre, na waga gũkombera mũndũ ndũgwĩka ũkona nĩ yakuĩra hau. No nĩ ũndũ ũrĩa waigua mũndũ ũrĩa woragia atĩrĩ ũgĩkombera mũndũ mbeca Ĩĩ. amba wĩyũrie Yes. maũndũ merĩ nĩ mbeca ciaku ũrenda gũte kana nĩ ũrata. Koguo ciarĩ no nginya iriũra Kana cierĩ. kana ciarĩ Yes. ndũgũ na ũrata ciũre. Ĩĩ. Ĩni koguo Na ndwĩ mũndũ ũkoragwo rĩngĩ wĩkĩte mathabu ta rĩu mũndũ akwĩra njethera ciringi 500 kana ciringi 1000 rĩ Nĩguo. ũkĩmũikĩria ũkoragwo akwĩra ngagũcokeria by rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ ĩĩ already ũgĩka mathabu maku ma rũciũ hwaĩ-inĩ rĩ ũkoragwo mũtarĩte hau. ũkorwo ũtarĩte ngiri ĩyo yaku wamũne Nĩ ageka atĩa nĩ agagũcokeria. Nake hĩndĩ ĩyo nĩ aramenya atĩrĩrĩ Tinda gũkiuga nĩ gamba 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 ona thirikari ĩna thirĩ oguo ndĩrakweheria nĩguo ĩhenagia China. Ndikwenda by the way gũtirĩ mũndũ wendete gũkombwo. Aca. Reke twarie ũhoro wa ma Ĩĩ. atĩ mũndũ atĩ is very happy na gũtirĩ returns. Ĩĩ. Ndũĩ ndagũkombithia ndira expect atĩ ndagũkombithia 2000 ũkanjokeria 2500. Yes. Ĩĩ ona ti andũ aingĩ by the way ona macokagia. Aca. Ndanona by the way kwĩ mũndũ wanakombera nĩgetha ahingithie kaũndũ Ĩĩ. agĩgũcokeria okorwo amũnete mĩtĩ 10 rĩ agũcokeria 12 kana 11. Yes. Ĩĩ, na ngwĩra nĩ thengiũ mũno tondũ ndũrendaga kũhingithia nĩweka atĩa Nĩ ndĩrahingithirie. Nĩrahingithirie. Ĩĩ. Aya tũkombagĩra onokorwo nĩ ngiri mbaũ wanegena mũno agakũikĩria merĩ na ithuĩ ndĩronire nĩndĩrambĩrĩirie kũrĩha. Rĩu rĩu rĩ merĩ kana ũrarutwo macio kana nĩ tũnini mũno tũu ndĩrarĩkĩirie. Ĩĩ. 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 Mũndũ ũcio Mũndũ ũcio agatũma ũtuĩke demoralized when it comes to, tondũ ũhoro wa timelines nĩ very important. Yes. Na in fact ũkombeirwo nĩ mũndũ mbia rĩ, ndwagĩrĩirwo gweterera akũrandũre. Aca. Ona ũngĩtuĩka ndũrĩ nacio, ndwagĩrĩirwo gweterera eke atĩa? Akũrandũre. Akũrandũre. Mũhũrĩre mbere. Wagwo Mwĩre. mũhũrĩre mbere, ũmwĩke atĩa? Ũmũmenyithie. Ũmũ prepare. Yes. Wega, ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũrĩa tũrarĩtie na ũrĩa twarĩtie rĩ, rũciũ nĩ gũkahinga, kana ũrĩa tũrarĩtie rĩ, ona nĩ hĩndĩ gwĩ gũthũku biũ ũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twaragia. Akora, na nĩ ndakwĩrĩte mbeca icio nĩ cia kũgũrĩra ng'ombe irio rĩ, na ngĩkwĩra wega mbai mbeca icio nocio ndĩ nacio na nĩ cia kũgũrĩra irio. Niĩ ona Mũndũ ndirarega, ngwona mũndũ aigaga na ndirege. No rĩ, tondũ ndikĩrĩ rĩ, No rĩu rĩ, tondũ ndikĩrĩ gwĩkĩnjĩke atĩa? Nawe nguma hau. Ũkamenya we wacokia icio wĩ. Ĩĩ, we na towe wika. Na towe wika, towe wika. You see, nĩ hagũkorwo na kĩndũ gĩtagwo courtesy ya rĩrĩa ũreka atĩa? Ya gũkomba. Ya rĩrĩa ũrakomba. Kĩndũ kĩa mbere, ndũbataire gũkomba mũndũ na SMS Aca. kana na chat, Aca. WhatsApp, kana gũkũ kwa ma Facebook atĩ ũrathiĩ ĩgũtũmĩra mũndũ message. Aca. Aca, ĩyo ti courtesy. Hatirĩ courtesy hau. Hatirĩ. Gũkomba mũndũ, mũhũrĩre gathimũ. Nĩ ũndũ wa rĩ? It's only 2 shillings, ona ciringi 3 itangĩgĩthira. Mũhũrĩre thimũ. Ĩ, mwĩre atĩrĩ, rĩu ndĩna gathĩna fulani kanyita ĩ, kana kaũndũ ka fulani kanyita. Ĩ, ngwenda ngũragia atĩ no korwo na mĩtĩ ĩrĩ ũngombere ĩ, ngũrore by Saturday ngagũcokeria. Nĩ ngakorwo ngĩgũcokeria. Ĩĩ, no rĩu andũ arĩa tũkoragwo nao rĩu, Nitumie 2000. Ĩĩ, na agacoka kuma hau rĩ, akarega nacio, wamũtindĩka biũ, ngĩhe 2,000 icio. Agũikĩria merĩ. Agaikia 10% ya mbeca ici. Auga nona no ndĩrageria. Karigwo rĩu 2,000 rĩ, 200 rĩ, he 2,000 rĩ, na no mũthiũrũrũkanie nake mwaka. Ĩĩ, na kwĩ makiraga, agakira biũ, nawe ũkamũkirĩra, ũgatigana nake. Wamũkirĩra rĩ, agakira. Rĩu ningĩ he ngiri iria itigarĩte 18, agaikia 5. Agaikia 5, ndũĩ ndũngĩcokia. Ndũngĩcokia. Ĩĩ, rĩu ningĩ akahũra mĩaka ĩngĩ ĩrĩ. Ĩĩ, atarĩ arĩha icio ingĩ. Ĩĩ, atĩ gũkuonia akoragwo e sawa. Ĩĩ, kũrĩa akoragwo agĩte mbia, agaikia another two. Kahora kahora. Tarĩ guo mwarĩkanĩrĩte. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ akwenda ũgakoragwo na rĩrĩ na message iria tũkoragwo twĩkĩte atĩ prepaid igakorwo ciĩ hau thimũ-inĩ yaku. Mũndũ agũkomba rĩ, anyita, ũkamũikĩria, ũkamwĩra rĩu rĩ, mũthuri ti kwega, na ona ũkĩenda kũngomba rĩ, hatirĩ na mbara. Aca. No tondũ niĩ ndũrĩ wanjigua gwa kameme ngĩkombanĩra rĩ, no go direct Ũthiĩ kũndũ Equity. Kana Huduma. Kana sako Nĩ ĩmwe. Huduma Center. Aca, Huduma Center matikombanagĩra athuri. Ũkaigua mararuta kuma thaa 1 nginya thaa 1, kana wĩra ũrĩkũ mararuta kũu? Ũguo mambĩrĩrie gũkombanĩra. Tia marute marutera gũkombanĩra mbeca, kaĩ ici ciakĩrĩa iragera kũ iretwo cia Hustler Fund. Hustler Fund. Irakĩgera Huduma, ũkagĩre mbia kũu tondũ gũkombera tũhĩtanie. Andũ ndĩrenda ndũgũ yakwa niĩ nawe thire rĩ. Ĩ, kaba ũmene nĩ kwaga gũgũkombera. Ĩ, andũ a ũmene na ũndunye. Andũ a ũmene na ũndunye. Ĩyo ĩtagwo double tragedy. Na andũ aingĩ arĩa manatunywo, arĩa manatunywo, angĩkorwo nĩ mwaragia na mũtumia waku wega rĩ, mũtumia nĩ agũkanagia. Ĩ, nĩ akwĩraga ng'ania rĩ, Tiga kũmũtinda, tiga kũmũkombera tiga mbeca. ũkĩmũkombera mbia. Tiga ũtinda ũkĩmũkombera mbia tondũ atumia nĩ maragia mũno. Ĩ, they really talk. Na wamũkombera, tondũ ũgacoka ũmwĩre ng'ania nĩ kũrĩ tũtheri ndamũkombeire nĩ aregire kũnjokeria rĩ. Ĩ, nake- No akwĩraga no ndakwĩraga. Ndagĩkwĩraga. Ndakwĩraga, ithuĩ ndiakwĩrire haha ngĩkwĩra ũtigane nake na ndũngĩigua. Ũngĩigua. Koguo rĩ, mũndũ aikare amenyete atĩrĩ, ũgĩkombera mũndũ mbia rĩ, ũrariski maũndũ maigana? Merĩ. Merĩ. Ĩĩ, kana matatũ. Ĩĩ, no makorwo nĩ matatũ. Ũrariski mbia, ũgariski mũrata ũcio waku, kana ũkariski cierĩ. Ĩĩ, ci hamwe inyitanĩte, mũranwo nacio, tondũ na kũranwo na mbia nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ mũno na kũranwo na ũcio ndũĩ mũgĩcemanĩtie gũkũ Nairobi. Ti atĩ mwakĩrĩ rũĩ hĩndĩ ĩmwe. Ĩĩ, kana atĩ nĩ Atĩ wa- nĩ your- nĩ your brother, atĩ no mũrĩcoka mũcemanagia atĩ gĩcagi. Atĩ nĩ wa gĩcagi gĩa kwanyu. Gũtirĩ. Kĩndũ ta kĩu ũkaga gũkũ gakombwo nĩ mũndũ wa Nyandarũa. Tondũ nĩ mwamenyana thikũ igĩrĩ ithatũ. Ona ti thikũ igĩrĩ. Aha, ona mũkoragwo meranĩte ihinda iraihu mũno. Ĩĩ, andũ acio by the way wonaga moyanĩte ihinda iraihu matigũkombaga mbeca nini. Aca. Ĩĩ, nawe ũkehũrithania tondũ nĩ atuĩkire mũrata. Ũkamũnengera. Na tondũ nĩ atumia erĩ rĩ, akamagaĩra mbia ciaku. Arathondeka gwake nacio. Ya gũthondeka mũciĩ wake nacio. Sawa, tũtue Newton Karish ĩno ĩragĩthiĩ ta ngari njerũ. Kana ũraigua atĩ ĩrathiĩ ta ngari njerũ. Nĩ ndĩ yathiĩ ta ngari njerũ. Nyamũ ĩno. Nyamũ ici twaragia nacio. Thitima nĩ ikĩũrire. Ciũrire no nĩ nguonete gwatuĩka kũndũ kũmwe nĩ ciambĩrĩria gũcoka. Kũndũ ciambĩtie gũcoka. Iracoka kũ rĩu? Kũndũ njiguire kwambĩrĩria nĩ ciacoka kũndũ kũmwe. Na Kenya Power makiuga ihinda rĩtarĩ kũraya rĩ. Maugire thĩna uma kĩ? Kĩndũ mandĩkire hau mauga atĩ anga Kana thĩna nĩ handshake? Nĩ fault ya andũ kuma na fault. Na mothe thĩinĩ wa Kenya nĩ maratwara nĩ handshake. Ndoria gathogo. Ĩndĩ tũtarĩtie haha nawe tũkerana atĩrĩrĩ, Kenya nĩ ĩratuĩkĩte ĩtwendagĩrie thitima. Ĩĩ nĩ tũraigĩte atĩrĩrĩ na ngona arĩ wega. Na ngacoka ngona atĩrĩrĩ, no wega ona thirikari nayo consider rĩrĩ. Kũgũithagũithia magoti maya ma indo ta solar powers. Ma solar panels. Na indo iria ihũthĩkaga gũtega riũa. Ũtheri ũcio wa kĩrĩa nĩgetha rĩrĩ gwakinya nĩ domestic consumption ya electricity rĩ ĩcoke thĩ. Industry rĩ nĩ mahũthĩre Mazinga, Kaburu Damu, cietagwo atĩa the Seven Forks. Mahũthĩre icio industry. Na icoke ũhoro wa KenGen wona yathondeka ĩkanengera kĩrĩa rĩ, ĩkanengera Kenya Power yendie rĩ, ũhoro ũcio weherio. Nwanyita? KenGen rĩ ĩtwenderie direct. Ona nĩ ega gũkĩra Kenya Power. Matwenderie direct nacio solar, nayo solar rĩ, solar panels rĩ. Igwe. Igwe nĩgetha ũgakoragwo wĩna rĩrĩ. Nĩ ũndũ effectiveness ya service delivery. Ona rĩrĩ, ona nĩwona nginya ona kĩrĩa, nĩwona nginya gũciarithia kana production thĩinĩ wa factories. Ĩgũcoka thĩ. Tondũ tũgũkorwo na nĩũĩ the beauty ya kĩrĩa, ya thitima. Ndiye mũndũ agakwĩra atĩ ndĩna kiro 4 ciakwa njigĩte nyũmba. Sasa. Tũtegemeagĩra kĩrĩa kĩrauma raini-inĩ. Ũtige mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ kĩrĩa kĩrauma raini-inĩ. Atĩ toka ngũtware na haha thutha hakwa. Wone harĩa njigaga, wona kamwaki goka niĩ ndĩgaikagia na hau. Wone harĩa njigĩte kĩrĩa. Mwaki wa Kenya Power. Mwaki wa Kenya Power. Ũtige kĩndũ ta kĩu. Aca. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩgĩa goro. Tondũ rĩu rĩ, we mwaki ũyũ ũrahũthĩra rĩ, nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ Bidco, nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ makambuni ta maya tũrarutĩra wĩra, na kũrĩa kũngĩ. Tũngĩrwo mangĩgũithia ũhoro wa solar rĩ, solar panels rĩ, tũigĩrĩre o mũndũ ta rĩu harĩa haku kũrĩa ũcigĩrĩire kũrĩa igũrũ rĩ. Ma solar panels. Rĩ. Kaĩ ũtheri wa kũrĩa mwaki wa Bidco wakĩoneka? Na kũrĩa kũngĩ makorwo na matirahũthĩra ma generator. Thĩ ndũkuona? Na mwaki ũcoke thĩ tondũ nayo consumption ĩ igũrũ. Na consumption ya thĩ igũrũ rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ĩrakĩra nginya demand. Nĩkĩo ũraigua indo icio iragwa. Icio ta rĩu icio iragwa. Na no okorwo by the way nĩ nyamũ ciĩtagwo rĩ, ũgakora mwaki ũgerire ha, mwaki ũgerire harĩa ũtekwagwo nĩ kũgera. Tondũ rĩu ũrathiĩ handũ hangĩ. Koguo korwo no metĩkĩre rĩ. Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu let me tell you, nĩwona kanyũmba ta karĩa gaku? Gwĩkĩrĩrwo solar panel ikũruta wĩra wega, tũrie mũndũ wĩtagwo Rũtinũ. Agwĩkĩre wega gagakagia wega. Matandatũ rĩ. Matingĩtigara. Matirĩ kĩndũ kĩngĩtigara. Tondũ wĩragwo atĩrĩrĩ, no korwo no matawa matheri rĩ, merĩ no maigane. No wekĩra kĩndũ gĩtagwo heat, water heater. Na firiji. Na firiji. One. Rĩu hau nĩ ũhambataga kidogo. Ti hambataga kidogo. Matandatũ. Na ũngĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ ũiguaga, ta harĩa haitũ thitima nĩ ciũraga rĩ. Na ciora, woria wega rĩ, wĩragwo nĩ overload. Nĩ overload ya, atĩ gatransformer karĩa gekĩrirwo kũu rĩ. Noko. Gekĩrirwo gũtarĩ andũ aingĩ. Na rĩu nĩ tũiyũrĩte estate. Nĩ mũrathiĩ mũingĩhĩte. Nĩ twathiĩ tũingĩ. Na tũngĩũka, mbũ cia solar cigwe rĩ. Na ĩ, atĩrĩrĩ. Atĩ wĩna ngiri, ona nĩ cigĩũke ngiri igana rĩmwe. Ona kana nĩ ngiri igana rĩmwe ũgakorwo atĩ nĩ ũkũhota nginya gwĩthamba nayo. Mũciĩ waku nĩ wekĩra. We ta imagine ũgĩthamba na kĩrĩa, akĩrĩ ta gũcokio gĩcagi. Ũrĩa mamu wanyu akũigagĩra maĩ nja agacoka akũruta nguo agũikia kĩraĩ-inĩ gĩa cuma. Ũgĩthamba na kĩrĩa, na solar. Na na nĩ mwethambaga na ũgakorwo wĩ sawa. Ona to ũguo tu, maĩ o macio wethambaga namo rĩ, your brother agĩthambaga namo bado, tondũ nĩ mahiũ na riũa nĩ gũikũrũka rĩraikũrũka. O macio macio. Mũkarutwo nguo inyuerĩ, ũkamba ũgathambio nĩ mamu wanyu, agacoka ningĩ agathambio na your brother, ona maĩ macio. It's the same, tondũ mahiũhagio nĩ kĩ? Nĩ solar. Nĩ mahiũhagio riũa. nĩ riũa. Rĩu no hakorwo he hegega, no rĩu rĩ, kũndũ kũingĩ nĩ thirikari ici nĩ iregaga gũtũrora, ĩ tũgatũrorera maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Tondũ rĩu ta hau hangĩkorwo he hega mũno, we are talking about solar. Ta rĩu gwaku ũthingia kĩrĩa bacon itingĩathũka. Kana Na itumbĩ rĩrĩa gũtherũkio. Titũrũtũraga icio bacon, mũthuri, andũ kinyanĩtie na ũhoro ũyũ. Andũ maigagĩrwo nginya itumbĩ rĩa gũtherũkio. Fridge. Ĩgaigwo birinji. Itumbĩ no rĩkĩoneke. Rĩu kĩrĩa kĩraigwo birinji no iria rĩa mwana. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa Rĩrĩ fridge. rĩkamĩtwo nyondo-inĩ rĩ, rĩu no rĩo tu rĩraigwo. Ta imagine rĩu rĩrarĩa mwaki rĩrika. Ona kũrera mwana gũtuĩkĩte very expensive. Ĩ nĩ acoka mwana ũcio agakwagĩra gĩtĩo. Eni kana ũkamwona akĩhũrwo mbica cia gũkũ irabu-inĩ, no ũrahũrwo mbica kũu ũguo atĩ nĩ dancer irabu-inĩ icio. Ĩ no ĩ kũu araire metha igũrũ atĩrĩrĩ, na ĩno birinji ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩraiga. Nĩ iria rĩa mwana. Rĩa mwana. Ĩ, rĩa nyondo-inĩ. Ĩ, nyina araire agĩkama ũtukũ. Ĩ, na tondũ nĩ agũthiĩ wĩra Tondũ rĩ, nĩ arathiĩ wĩra, agatigĩra mũirĩtu akarĩ kaigwo kũrĩa freezer-inĩ. gakahiũhagio hanini, mwana ageka atĩa? Ĩ, akanyua. Tondũ ndahũrĩte mĩeri 6. Ĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkora rĩu ĩyo fridge. Ahũra mĩeri 6 arĩaga irenge. Ona nyamũ icio irakĩhorio rĩu angĩkorwo ndũrĩ na mwana mũnini gwaku rĩ. Ayo, ndĩrakwĩra tokeni ciagĩire goro ĩ. Ndĩrakwĩra maũndũ mamwe, by the way, mathiĩte maikũrũkĩtie ona kũndũ kũingĩ. By the way, ũrakora atĩrĩrĩ, fridge irahorio ũtukũ. Yes. Yes. At night. Mũgĩkoma ũkamĩhoria. Ĩ, na tondũ rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmi kiuma ona no korwo nĩ iria rĩa kũruga cai Nĩguo. wa rũciũ, rĩngĩ ũkorwo harĩa ũrĩ rĩ hatirĩ na nduka ĩ hau hakuhĩ. Rĩu nĩ ũgeka atĩ nĩ ũgatiga yahorio ũtukũ, rũciũ rũcinĩ na nĩ fridge cia thikũ ici nĩ ikoragwo ciĩ njega, tondũ nĩ ikoragwo na mwena wa freezer. Nĩ mwena wa freezer. Wahoria fridge nĩ ũgaikia kĩrĩa kiuma fridge nĩ freezer Ũgaikia thĩinĩ. freezer thĩinĩ. Gĩgathiĩ na mbere kũheha. Gĩgathiĩ ona mbere kũheha kenya pa mũkoranwo. Ũrarĩhaga mbirũ ya matano, atĩ ũrathiaga na matano mweri, Ngwĩre, ũkarĩha matatũ. e mũndũ wanjĩrĩte, na nĩ kahinda, by the way, anjĩrie thitima ciake ciothe ciũkaga 250,000 every month. 250, 250,000. Rĩu ndĩramuongereire 100. Harĩa tũkirĩte ũguo rĩ, nĩ ndĩmuongereire 100 since then. No nginya akorwo ararĩha kĩndũ around 350. Na icio nĩ thitima theri. Ĩ, nĩ thitima theri. Na ũngĩikara na andũ aya ũiguaga ma technocrats rĩ, aya mekaga tũmathabu tũrĩa twa thĩ-inĩ rĩ, nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũmenyerete kũgũra thitima ya ciringi 5,000 gũthiĩ na igũrũ, atĩ ũkĩgũra rita rĩmwe ũgũraga 5,000 gũthiĩ na igũrũ, na ũngĩ ũgũraga ciringi magana matano matano kana magana matatũ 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 maita maingĩ rĩ, we ũgũraga nyingĩ rĩ, nĩ thiraga token yaku heagwo tũnini gũkĩra ũyũ ũragũra tũnini. Hathiaga Ithabu atĩrĩrĩ, rĩkagwo hau ũguo itarĩ ndanyita. He kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũhĩgia hau. Kenya Power rĩ, angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra unit 100 gũthiĩ na igũrũ rĩ, Wamenya wĩna indo. Nĩ mamenya wĩna kĩrabu gwaku, nĩ ũrahehia njoi, makũrĩhagia goro. Token yaku yũkaga ũngĩgũra 1,000, ũngĩgũra 1,000, ĩgũkũhe unit around kĩndũ ta 45. Haya, ũrĩa ũngĩ nake rĩ, haya, ũrĩa ũngĩ nake rĩ, ĩgũkũhe kĩndũ unit 35. Ũrĩa ũngĩ na 1,000 yake ũtahũthagĩra unit 100 kwambata rĩ, nake ĩkũmũhe kĩndũ around 50 kĩndũ hau ũguo. Na agũra o 1,000 ĩrĩa we wagũra. O 1,000 wagũra nayo, ũrurumie generator, ũcoke ũthiĩ wakie instant, ũigua generator yakira, no ĩkorwo ya three phase. Ugaga mwenyue nĩ inyuĩ mwe kũu. Ĩkorwo atĩ ya three phase, no generator ici wonaga atĩ ihũraga nyĩmbo gũkũ. Ndĩngĩakia instant. Ndĩngĩakia. Ndĩngĩakia instant. By the way, ĩrutaga thauti njũru biũ. Eri. Ĩgĩkua. Yes, ĩga mũrenda kũnjũraga. Mwakĩtie kanyamũ kau. Rĩu ũragĩcoka ũkorwo na wandĩkĩte kĩrĩa airĩtu aku a wĩra wandĩkĩte baruya. Nĩo wandĩkĩte. Rĩu nĩ methambaga maita merĩ. Acio nĩ metha na marethamba na instant. Ũrĩa wa twake nĩ ũrarĩra thutha wa thikũ 3 nĩkĩ? Methambaga biũ. Arĩa ũngĩ naiguĩte wandĩkĩtwo gwakwa ĩ, nguo nĩ ũndũ wa gũkĩra rũcinĩ kũhũra tene na maĩ nĩ mahehu rĩ, Ahũraga na instant. Akĩgĩa instant, akahingũrĩra maĩ maraikĩra. Ya instant. Akahũra nguo na maĩ mahiũ akenete. Ũcio agĩrĩirwo gũtwarwo kamĩtĩ direct atekũgerio kwa jaji. Niĩ ngakora atĩrĩrĩ, ũrekĩra wekĩra ciringi 1,000, o wauma ũguo ũkerwo atĩ ningĩ tokeni nĩ yarĩra. Nginya ũgathiaga gwa Kenya Power kuga atĩ nĩ marakũiya. Ũthiaga rĩrĩ, ũthiaga umaga umaga na mũtumia waku rũcinĩ, mũgacomoka, mũirĩtu akaingĩra bafu. No nĩ kana kamwe mwĩnako nĩ kwa ici ingĩ nĩ ciĩ thukuru na gatiũkĩrĩte, athiĩ gwĩthamba, by the way. Na maĩ nĩ mahiũ. Na maĩ mahiũ kwanja aikaraga nginya thĩ kũu. Agethamba, mwana agokĩra, wanyita, okĩra kĩndũ mathaa ma thaa cigana, thaa 3 ũguo. Nĩokĩra, okĩra mathaa ma thaa 3 rĩ, akĩmwe irio, agaikara nake ithaa-inĩ rĩa thaa 5 rĩ, kana ningĩ akaigua toro kana rĩa thaa 6 rĩ. Agacũnga. Na nĩ ũkaumĩtie nja kagote riũa, wanyita, nake akarigana nĩ ahũrwo nĩ rũkũngũ nja. Agacoka sawa. Instant. Kenya Power ĩkamenya wĩra wĩra ĩragũcinĩrĩra gwaku ũigĩte. Aĩ koguo nĩ gũtokeni. Agoguo nĩguo tokeni ũrarĩa rĩ. Nĩ gũcinĩrĩra ũracinĩrĩra na wĩna kĩganda nyũmba. Nĩ mamenyaga, nĩ mararora ũrĩa ũracigũra, makamenya we nĩ ũragũra makĩria ma units. Ta rĩu rĩ, let's take for example, kwĩ mĩciĩ magũraga 1,000 every week, 1,000 every week. Ũngiuga 1,000 ũkorwo ĩraheo na 35 rĩ, ũngĩhũrithania times 4 rĩ, nona nĩ 125. Kenya Power ĩgakira ũguo, ĩkerana ũyũ nĩ aracinĩrĩra ũyũ, ũyũ gwake mũciĩ rĩ, kana ena kĩganda gĩa gũthondeka njohi, he kaũndũ areka. Na kĩndũ gĩtagwo thitima, tokeni yaku ĩgĩũka, hau nĩho ĩnyihagĩra, ĩgĩũka na ya mũndũ wĩ gatũndũ gwitũ, atĩ mami no thitima tu. Gũtarĩ Na kĩndũ TV. Kĩngĩ. Ĩ na ga TV, ndarĩ ũndũ ũngĩ, ikoragwo ciĩ tofauti. Ona mũngĩgũra the same amount. Haya, mũirĩtu nĩ agĩthamba rita rĩa kerĩ, na githĩ rĩa ningĩ ethambe hwaĩ-inĩ rĩu mwoka, nĩgetha agakome, ethamba macio matatũ. Ciana ciaku nacio igoka igatonya instant. Wona ciauma thukuru. Ciauma thukuru. Nĩ cihana mbĩri. Igatonya instant. Yes, na ciana ithatũ. Wĩna ciana ithatũ, othe magatonya instant na matiragĩthamba, othe me hamwe, wanyita. Na ndũramarorera ndagĩka cia gwĩthamba. Magethamba. Ona we ndũrĩ kuo, ndũrĩ kũu. Haya, mũtumia nake akaingĩra ithaa-inĩ rĩa kĩ? Rĩa thaa ĩmwe-inĩ. Thaa ĩmwe-inĩ. Nake ageka atĩa? Akaingĩra instant-inĩ. Akaingĩra instant-inĩ. We waingĩra thaa 6, tondũ ũkĩrĩ kĩgwa rĩ, we nowe honokagia thitima kũu. Ndũrethamba. We nowe honokagia thitima kũu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, tondũ we ndũgwĩka atĩa? Ndũgwĩthamba. Ndũgwĩthamba. No nyamũ ĩyo, mũciĩ wothe wĩna kĩndũ kĩretwo instant, ũcoke ũkorwo wĩna andũ ta acio atano marethamba, ai, they know what we are talking about. Nĩ maramenya wega kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Tondũ na no, by the way, wĩna cora icio tũraria ũhoro wacio, ngũgethera mũthuri wĩtagwo Rutino. Ũcio arutaga mawĩra macio, nginya maĩ mahiũ ma kũhiũha ma cora, nĩ mwaga gũgwĩkĩrĩra nyamũ njega mũno, na ndagagwĩkĩrĩra ta ici tũringagwo nacio, he nyamũ tũringagwo nacio ĩiguaga heho, we ũkĩigua ĩhiũhagia maĩ kwahiũha. Atĩ kũgĩaga gũcenia kariũa ũguo. We mũti ndũrethamba namo na ũmĩcurĩtie kũrĩa igũrũ. Mũndũ onago itangi rĩa mbũri ya cora kũrĩa igũrũ. Na rĩrĩa kariũa karĩte wega, ona ĩgĩikia ndihũ, ona ĩgĩikia ndihũ. No kwaya. Kwaya. Maĩ marĩa tarĩ thambos ĩyagia. Na wathiĩ wamoria andũ acio mekagĩra mũndũ nyamũ icio, makwĩraga atĩrĩrĩ, ah, he ũndũ tũngĩmĩconnect, twĩkĩre hita kũrĩa thĩinĩ. No igua? Twĩkĩre hita kũrĩa thĩinĩ. Ũkahũthagĩra. Ah, he ũndũ tũngĩmĩconnect, twĩkĩre hita kũrĩa thĩinĩ. No igua? Twĩkĩre hita kũrĩa thĩinĩ. Ũkahũthagĩra rĩrĩa ĩkahũthagĩra thitima rĩrĩa gũtarĩ riũa. Atĩ ĩkahũthagĩra thitima. Na nĩ ororĩra. Na nĩ thitima ũrorĩra. Aya, mũthuri mũrata witũ ũtwĩkagĩrĩra kũrĩa gwitũ ĩ etagwo Njoroge Ndamari, akoragwo kũrĩa Nyamakĩma. Onake nĩ ekagĩra nyamũ njega, we ũgakora atĩ ona hingo ĩrĩa kwĩna heho rĩ, ndĩrabatara atĩ ũguo ũterwo atĩ anga wamba connect na harĩ o mũndũ ndanaigua ũguo atĩ wĩkĩre hita kũu thĩinĩ. Kwĩna irokire irenda o ũtheri tu, ũtheri guo mwenyewe. No kwĩ rĩrĩ, kwĩ ona ũngĩmĩthikĩrĩria wega rĩ, kwĩna heho rĩ, ndũkũigua ĩkĩinaina, nĩ ta ĩrarĩa kĩgwa. Ĩrarĩa kĩgwa na nĩyo ĩtarĩire iyũiye maĩ. Rĩu ta rĩu thitima ciũrĩte ũmũthĩ. Ĩgathiĩ ĩhiũhie maĩ. Ta rĩu nĩwarigana gĩtiribũ kũrarĩ na heho. Ĩĩ. Gĩtiribũ heho yambĩrĩria anga kuma mweri wa ĩtatũ. Ĩĩ, he hingo kwagĩire heho ihinda iraya mũno. Ĩroka ĩgĩũka ĩgĩũka ĩgĩũka. Ĩĩ. He mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo yakwa nĩ ngũmĩruta igũrũ. Ĩĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Ehe. Akĩnjĩra atĩ yathire ribu rĩrĩa kwagĩire heho. Ĩĩ. Mũtũngi ũcio. Mũtũngi ũcio nĩwathire ribu. Na kwĩna riũa ũrona ũgĩikia ndihũ. Kwĩ riũa. Ũngĩminjũkĩrwo nĩ maĩ macio. Ĩĩ, atĩrĩ kwĩ riũa. Ĩĩ. Ona ũngĩikia itumbĩ hau. Yes. Ũikie itumbĩ hau. Ĩĩ, nĩrĩkũhĩa. Rĩa mũtherũ rĩa mũcamũko. Ĩĩ. Ũkũrĩa rĩ ihĩu by the way. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa rĩ ndũrĩ kĩndũ gĩothe ũngĩenda kĩa mũcamũko by the way ĩkoragwo ĩgĩcamũka. Ĩĩ. Yo yenyewe kwĩna riũa. Kwĩna icio ciroka rĩu cina tekinoronjĩ ici njerũ. Ĩĩ, ya kĩrĩu. Ĩ cia kĩrĩu. Atĩ bata ĩrabatara o ũtheri na gũkorwo kũngĩgĩa kariũa mũthenya ũmwe rĩ. Exactly. Ona kũngĩikara wiki ng'ima gũtarĩ na riũa. Ona kwĩna ingĩ irathondekwo by the way ocio cienyewe rĩ. Ehe. Handũ ha kũiga mĩtũngi rĩu kũrĩa igũrũ rĩ. Ĩĩ. Manyamũ maragwo gũkũ thĩ ũguo rĩ. Ehe. Maonaga marĩtwo rĩ. Ĩĩ. Makahiũhia mĩtũngi ĩkoragwo ĩ kĩrĩa special. Ĩĩ. Ĩ makahiũhia rĩu mĩtũngi ĩyo. Ehe. Kwĩna mĩtũngi rĩu Handũ ha mũtũngi ũhagĩkwo na kũrĩa. kũrĩa igũrũ handũ ha wĩkĩrwo kũrĩa igũrũ rĩ. Ĩĩ. Wakora kũrĩa igũrũ nomo makometio tu. Yes. Namo hena ũrĩa nĩ mahĩtũkagĩra maĩ. Ĩĩ. Manyamũ macio. Ehe. Makĩhĩtũkĩra maĩ ũguo rĩ, makahiũhia mĩtũngi ĩna gũkũ thĩ. Ũgethamba wega mũno mwĩna ciana ciaku. Andũ ona mangĩ embrace ona cora ĩyo rĩ. Ndũĩ rĩu Kenya Power haha ũigua atĩ nĩ moka makwĩra atĩ marengera mwaki gĩkĩngĩ igũrũ rĩ. No matige kaũndũ kau No, makoragwo. no matige magakwaragĩria mũkaranagĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, ti gũka atĩ agoka tu mũndũ agoka atĩ akahamba gĩkĩngĩ-inĩ na akarenga thitima na gũtarĩ kĩũria arenda kũrio. Ĩĩ, no rĩu tũtikwaria mũno tondũ ndũ gĩkĩngĩ nĩ kĩao. Na ayo makoragwo marĩ magũithĩtie rĩ. Ĩĩ. Ona ũngĩmĩrora wega tiga nĩ gũthoma mũtathomaga rĩ. Nĩ product of Ĩkoragwo yandĩkĩtwo product of KPLC. Kwandĩkĩtwo property. A property of KPLC. Yandĩkĩtwo mita wenyewe nĩ nyandĩke. Ĩĩ. Indo icio ciothe ũrĩhagĩra. Yes. Ĩĩ, icio ciothe ũrĩhagĩra rĩ. Ĩĩ. Makorwo ikoragwo ci ciao. Na ndå nao makĩra matũrehagĩra na indo icio ciao nĩ tũrĩhaga na tũticeragĩrwo nĩ kũrĩha twacererwo nĩ kũrĩha ona matibataraga kũrenga rĩu. Ĩĩ, no rĩu rĩ. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ nĩ wa kĩmerera mũthuri. Nĩ wa kĩmerera. Reke maũndũ marathiĩ macenjetie. Ndĩrona by the way nginya tũrambĩrĩria kũ embrace kĩrĩa. Ngari ici iretwo cia kĩrĩa. Ici cia gũcanji. Cia thitima. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgathiĩ wa ngari wathiĩ nayo harĩa arũgama rĩ. Ĩni. Ĩ, gwaku harĩa ũmĩpakaga rĩ. Ona Kenya Power ĩrakiugire kĩndũ Yes. kĩa mbere kĩrĩa ĩreka by the way Ĩĩ. Kenya Power nĩ ĩramba kũgũra ngari ciayo ya haca ciayo macoke kuma hau nona toguo wonaga inyũrũ cia betũrũ matwĩkĩrĩre rĩu nyamũ ta icio Ĩĩ. inyũrũ nyamũ cia kĩrĩa cia kũnyuaga thitima. Ũgathiĩ we ũkomĩongithia hau. Ĩĩ, kongera hau. Ĩĩ, ũkarĩhwo rĩu na token. Ĩni. Ũkĩrĩha hihi ũkakĩrĩhwo na unit. Ũkarĩha na kũringana na unit iria weka atĩa Wanyua. wakinyua. Ĩĩ. Kĩndũ ũkuona. Yes. Maica mekũhũtha mũno by the way ona tũgĩthianga rĩ. Ĩĩ. Tũgĩthianga ũrĩa ndĩrona rĩ. Ehe. Ĩ tũgĩthianga tondũ tũgĩthiĩ kũhunjia 20 na harĩ ona ũhoro ũcio wa even 2020 I think it was 2022 2024 nĩ harĩ kaũndũ kau ga kuga bũrũri wa Kenya nĩ wagwo gũkorwo wambĩte rĩu kũ embrace ona kĩndũ tũragĩta electrical vehicles Ĩĩ. ciambĩrĩrie gũka no he tũkĩte twĩtagwo Leaf. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũiguaga. Aha. Kwĩ ngari nyingĩ mũno irahũthĩra kĩrĩa. Ĩĩ, nĩ nyonde cikora harĩa haha hetagwo Mountain Mall. Ĩĩ. Hau na hau thutha he handũ ciongithagĩrio na hau. Ĩkĩnyua Ĩĩ, hau kĩrĩa gũkũ- electricity. ĩĩ, ona TRM TRM na hau thutha ũngĩthiĩ parking yao ya kũrĩa thutha rĩ nĩ gũkora handũ cikoragwo Thĩna icio cia thitima. Thĩna itikoragwo na makanika. Gathũka menyera gũikara nako. Athũka ũrĩithagĩria ngũkũ. Arutwo matirĩ marathoma. Betiri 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 ĩna goro gũkĩra ngari. Thamba ona ndĩrona